Asante sana Mheshimiwa Kiaraho, viongozi wetu wa kanisa, bishops wetu na atongoria othe arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, Your Excellency the Deputy President na viongozi wote na akũrinwo othe, mwathani agocwo rĩngĩ, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you muno Your Excellency nĩ ũndũ wa kũgĩa na kanya ga gũka. Your Excellency nĩ waigua ndeto iria niĩ mwenyewe ndingĩkĩhota kwaria mũno, waigua ndeto ũrĩa ciatwarithio nĩ bishop haha na auga no wega ngigirĩrwo kĩremba na no wega njohwo kĩremba atina thĩna. No bishop oho hau augira njohwo kĩremba nĩ ongerera kiugo gĩa kerĩ, auga kĩremba nĩ ũthingu, na niĩ tikuga ndirĩ mũthingu, no nginya tũiguithanie nake. Anja wa kĩremba ndenda gwĩka ũru, ngamba gũikia mũhuko ngeka ũru, ngacoka ngathiĩ na mbere. To Your Excellency nĩ kwanja handũ mũndũ ũrĩa mwacindana nake wĩtagwo Raila nĩ njigua ũru mũno, ngauga ciugo njũru itatwarana no kũrinũ. Ũguo angĩnjĩtĩkĩria bishop ũngĩtĩkĩra ũguo niĩ no maru gũturia haha na njohwo kĩremba na njigue wega mũno. Your Excellency niĩ nyumire mũciĩ rũcinĩ na nĩ ndakwĩrĩte nĩ tũroka gĩthomo gĩkĩ tondũ ndarĩ mwĩte, na ndauma mũciĩ o ũrĩa mũthuri akiumaga mũciĩ ũrĩa ũkiumagaraga ona ũrĩa umagarire na Mheshimiwa Kimani ndagĩũka gĩthomo. Nyina wa andũ ndamũtiga no anjĩra mena gĩthomo megũka Karaũ. Rĩu ndoka ndakora nyina wa andũ nĩ okire gĩthomo Karaũ, kumbe nyina wa andũ egũka gĩthomo gĩkĩ. Ũka nyina wa andũ woneke tondũ andũ aya matũra maugaga Your Excellency mutumia ũyũ ũrona haha nĩ mũkũrinũ na nĩ wa nguo ndaihu na ndoĩkaine mũno nĩ andũ a gũkũ tondũ ndendete kwaria mũno mbere ya andũ, na ũguo ona ũmũthĩ hihi ndekwenda kwaria mbere ya andũ. No Your Excellency ona mũkĩhũthagia ũrĩa mũhũthagia tondũ nĩ mũhũthagia haha no muone nĩ ngeretie mũno kwarĩria mũndũ wĩna kĩremba itarĩ na kĩremba na ngamũiguithia Your Excellency. Na Your Excellency niĩ nĩ njemanĩtie na mathĩna maingĩ gũkũ thĩ, no ndiĩ ndona wĩra mũritũ ta kũiguithia mũkũrinũ atuĩke mũndũ wakwa. Na thĩna ti maũndũ maingĩ Your Excellency. Wa mbere mũndũ ũyũ akũrinũ arĩa atumia nĩ monaga anake arĩa matarĩ na iremba matarĩ andũ ega. Ũguo ũgĩthiĩ wa mbere kũmũkora arona ta ũtarĩ mũndũ mwega. Wa kerĩ mũkũrinũ ta ũyũ ndũrĩ na ihinda inene rĩa kũmũhenia, wĩna ihinda inini mũno rĩa kũmwarĩria mũiguithanie, to mahota kwaria mwakinya gatagatĩ kanitha kwa waroterwo mũndũ ũngĩ maũndũ maku moke makĩhĩtana. Ũguo no nginya ũrĩkie na ihenya mũno nĩgetha maũndũ akĩroterwo na kũrĩa mbere. Na nĩ Your Excellency no mwarie na mũndũ ũyũ, mwarie na igue maũndũ maku na mũnyite wega biũ na ona mũtue nĩ maũndũ nĩ mwabanga. O rĩrĩ mwakinya harĩa ũigue raini nĩ auma na auga mũndũ ũrĩa aroneka ndaroneke mũirũ tani aroneke mũndũ ũngĩ na tinie. Ũguo haha nĩ ngeretie, haha niĩ nĩ ndĩũĩ nĩ ngeretie na nĩ ngenaga mũno. Ndaigua andũ aya mothe makoragia haha makiuga niĩ nĩ ndoire mũthigari akĩũka ngĩmwĩkĩra hau, ũrĩa ũngĩ auga nĩ ndoire governor auga nĩ ndoire chief officer ngĩmwĩkĩra hau. Niĩ ndarorire akũrinũ ngĩona nĩ andũ ega mũno, ngĩrigwo nĩ atĩ ingĩmeka ngĩenda, ngiuga ndĩenda kuona mũkũrinũ rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Ũguo tondũ ndaigua Karembo kiuga atĩ akũrinũ matirĩ marakinya Senate, akũrinũ makinyire Senate mbere ngwĩciria nĩho tamenyire. Ũguo Your Excellency tondũ wa mahinda hihi ndekwaria ũgũthiĩ harĩa ũgeithie Your Excellency nĩ thoguo. Mũthenya ũmwe agoka kwanyu na mbũri nawe ũthiĩ kwa mbũri mũcenjanie mũkahĩtũka na njĩra harĩa mbũri goka kwanyu nawe ũthiĩ kwa mbũri na mũtukane nĩ mwacenjania. Niĩ Your Excellency ndiĩ na maũndũ maingĩ ngwenda kuga, to maũndũ marĩa tũrendaga kwaria ira nĩ twamaririe. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe gĩtĩo gĩa gũka gũkũ gwitũ thikũ igĩrĩ irũmanĩrĩire, na thank you mũno nĩ akũrinũ no ũndũ wa kũnyitĩra His Excellency. Niĩ kaũndũ kamwe ngwenda kuga nĩ atĩ we thirikari yaku nĩ watwĩrire nĩ yakuga na gwĩka. Mheshimiwa Muchira nĩ atwĩra ndeto cia shares na nĩ tũrarĩtie ta andũ a Karaũ ndeto cia shares, na tũgakũheana gĩtĩo mũno tũteithĩrie mwanake ũmwe witũ wĩtagwo Kamau wa Ngotho ũrĩa wĩ gũkũ, na nĩ ũretĩkĩrire Your Excellency na nĩ tũraiguire wega mũno atĩ mwanake ũyũ nĩ ũretĩkĩrire. Rĩu maũndũ maitũ mahĩtana ofici yaku atĩ raugire tũrĩũragia ũyũ ma nĩ ũratwĩkire wega mũno Your Excellency. Rĩu nĩ tũgũcoka mabuku-inĩ ma share tuonane kanyamũ karĩkũ gatigarĩte nĩgetha tũthiĩ oro wega, tondũ tũtirĩ tũrarĩkia bado mathabu ya andũ bado matarĩ mara balance. Tũkwĩra hau hangĩ no tondũ hana wamba wakinyia nĩ ngatho mũno. Niĩ Your Excellency ndiĩ maũndũ maingĩ ngwenda kuga.